Thutha wa gũikio ngono wa kerĩ kiumia gĩkĩ, mathĩna ma Peter Wanjaũ no marathiĩ na mbere na kũrikarika. Ũmũthĩ arũgama mbaũ-inĩ o rĩngĩ na rita rĩrĩ agĩtĩka thitango cia mahĩtia mataraihanĩrĩirie na marĩa aranyitĩtwo namo rita rĩa mbere. Arekũĩrwo mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro gatagatĩ ka mweri wa Dithemba mwaka wa 2018 na mweri wa kerĩ mwaka wa 2019 nĩamũkĩrire mũigana wa ciringi 114,000 kuma kũrĩ Elizabeth Wangeci agĩtua atĩ arĩ na ũhoti wa gwethera Zipporah Muthoni mwarĩ wa Wangeci wĩra bũrũri-inĩ wa Dubai. Wangeci eyumĩririe thutha wa kũmemerekio kwa riboti ya Manjaũ kũnyitwo akĩgeria gũkungĩria mũikarĩri gĩtĩ wa tene wa Nakada John Mututho Wara wa kũmũtunya mbeca. Rĩu mũndũ ũcio nĩ athire akĩhenagia ũguo etagwo Peter Manjaũ. Akĩhenia akĩhenia, mũico wake nĩ kũra orire. Ndiacokire kũmuona rĩngĩ. No nĩndamũnete ci ciothe 114,000. Mũcirithania igoti-inĩ rĩa Naikuru Eunice Kelly athana mwĩkũĩrwo ũyũ arekererio na mbũndi ya ciringi 300,000 kana mbeca baribari 200,000. Cira ũyũ ũgĩtanywo gũthiĩ na mbere tarĩki 29 mweri wa mũgwanja. The accused person to be released on personal bond of Kenya shillings 300,000 and one surety of similar amount, or Kenya shillings 200 or cash bail of Kenya shillings 200,000. The accused person be issued witness statements at his own cost. Cira-inĩ wa gũkungĩria Mututho Wara wa kũmũtunya ciringi 13,000, cira ũrĩa athitangĩtwo hamwe na ekũĩrwo angĩ erĩ marekirio na mbũndi ya ciringi 100,000 kana mbeca baribari 50,000. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.